Na mahinda maya nyuma guku Ting'ang'a gucemania na ikundi cia atumia aria tuguthomaga uhoro wa table banking na uhoro wa urimi muno makiria urimi wa ng'ombe tondu guku niguo moereire kana niguo mamenyerete kurima na nitwaria maundu maingi makonie githomo kiu tuma na agricultural officers na tuma pia na andu a microfinance na ni register thiini wa kiama kia microfinance where magiriru ni gukiheo runi rwa biashara na kuma hau ni twaria uhoro wa mirimo tondu mundu wina health no ate kuruta mawira mothe maria magiriire na ni turenda andu aya muno ni undu wa gukuria itura riri ria Kiambu. Aingi ao hau moima atumia a age ya kuma 50 ginya kindu 23 haima na young parents na haima na andu umri wa gatagati-ini aria mekwenda guthomithio muno uhoro wa biashara ya urimi na kuiga mbeca ciao na table banking iyo ya gukombanira. Thomithia maundu maingi muno ma kuigithia na tubundithia maundu maingi muno tutaramenyete andu ethi na undu umwe wangenie ni ati neiga ne go support andu aria makoragwo mena special need guku Ting'ang'a na undu maingi igia kuhoya mheshimiwa Ndehini na marugama ni ati maundu maria maratwirira ni twiri mekuhingia na ni twiri maundu macio mekugomana na ita mutungati-ini kwenda kuga undu umwe ati andu aria marugama magie na kuma support na tugie na guthikiriria cera ciao tutikanje kumahura tukimera maundu maria mangi na ni aturuta maundu maingi na twira ni wega muno tuoye vote tondu bururi uyu twaga kuoya votes ri tukorwo twitigite na thutha muno kwanza ta ithue mbeu njithi to ni ithue turoretwo ni bururi nundu wa gwaka rucio rwitu twakena muno ni aturuta maundu maingi muno na twira ithue andu aria makoragwo na mawathe atuonia uria turikaga na atwira twitikire.